Arĩmi nĩ morĩtio maingĩre mĩgũnda na mahande amu mbura nĩ ĩringĩte. Ndũmĩrĩri-inĩ ya ũrathi wa rĩera yugĩte kaunti cia gĩcigo gĩa gatagatĩ wa bũrũri igũkorwo ikĩamũkĩra mbura o mũthenya kwa ihinda rĩa thikũ mũgwanja ciũkĩte. Ona gũtuĩka mbura ĩno ndĩriuraga ũndũ ũmwe kaunti-inĩ icio. Kauntĩ cia Nyandarua, Nyĩrĩ, Kĩrĩnyaga, Laikipia, Murang'a, Meru, Embu, Tharaka na Nairobi nĩkuo gũkwamũkĩra mbura thikũ icio mũgwanja, na rĩmwe kauntĩ imwe no kure kĩroko na kũngĩ kwage kura kana kure mathaa ngũrani. Ona gũtuĩka ataaramu marauga mbura ĩno ĩgatiga kura mwambĩrĩrio-inĩ wa mweri wa ĩtandatũ guothe bũrũri-inĩ. Ona kũrĩ ũguo arĩmi nĩ matarĩtwo matikarĩme mĩmera mĩhũthũ ta mboco ĩrĩa ĩngĩtharario nĩ mbura nene amu kangĩma kũrĩa kũraire gũkiura Kũratuĩka ũingĩ wa mbura ĩrĩa yurire yaya gũkorwo nĩ ĩthũkangĩtie mboco. Ningĩ mbura ĩno nĩ ĩratanywo gũcũngĩrĩria mwaraho wa maĩ, ũguo mũingĩ ũkĩũrio kwĩmenyerera o hamwe na arĩa makoragwo kũndũ kũrĩa gũkoragwo na matuĩka. Kauntĩ cia Rift Valley kũrĩa gũkuhĩ na maria onakuo nĩ gũtanyĩtwo mbura nene na kũgĩa na mĩiyũro. Mũkana ũyũ wa ũrathi wa rĩera nĩ rĩrĩ bũrũri ũkoretwo ũgũmĩirwo nĩ matharĩkĩra ma ngigĩ na gũcũngĩrĩria hathara kũrĩ arĩmi. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩmani.